Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo haha. Ĩtĩkĩra ngũkaribithie thĩinĩ wa thukuru ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩtatũ ya mũthia wa mwaka wa 2025, mweri wa Oktoba, Novemba na Dithemba, tũrathoma ũhoro wĩgiĩ morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua. Na ĩno nĩ lesson ya gatatũ. Lesson ya gatatũ, kĩongo kĩayo thĩinĩ wa wĩruti ũyũ nĩ iririkania cia wega. Iririkania cia wega. Ĩyo nĩyo lesson tũrathoma tarĩki 11 nginya tarĩki 17 mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkũigua ũgĩtũthomera lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Mũthingu nĩ ngatho nĩ kahinda gaka watũhe tũkorwo handũ tũngĩigua kiugo gĩaku, tũgĩthikĩrĩria hawa tũtaũrĩre ũrĩa tũkwenda tũmenye thĩinĩ wa roho waku mũtheru, na ningĩ maũndũ-inĩ mothe ũnogoci igũcokerere maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka na tũkĩigua, ona marĩa tũkwaria. Kĩrathime mũndũ harĩa arĩ no mwĩke wega twahoya tũkĩiguaga lesson ĩno thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Ĩno nĩ lesson ya ithatũ, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 11 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ iririkania cia wega. Iririkania cia wega. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Joshua 3, Ndari 14 mũhari wa 44, Luka 18 kuma mũhari wa 18 nginya wa 27, Joshua 4, Johana 14 mũhari wa 26, na Ahibirania 4 kuma mũhari wa 8 nginya wa 11. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 4 kuma mũhari wa 23 nginya wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩ ahũithirie maaĩ ma Jorodani mbere yanyu nginya rĩrĩa mwarikire kũringa. Jehova Ngai wanyu ekire rũũĩ rwa Jorodani o ta ũrĩa ekire Iria Itune rĩrĩa arĩhũithirie mbere itũ nginya rĩrĩa twarĩkirie kũringa. Ekire ũguo nĩgetha andũ othe a thĩ mamenye atĩ guoko kwa Jehova kũrĩ hinya mũno, na nĩgetha mũtũũre mwĩtigĩrĩte Jehova Ngai wanyu nginya tene. Mũthikĩrĩria, mũthigari akĩheana rũũri, John akĩrũgama. Mũthigari akĩmwĩra amũne marũa make ma gũtwarithia ngari, na hĩndĩ ĩyo John akĩririkana nĩ atigĩte kamũhuko gake hamwe na marũa make ma ndereba wa bici. John agĩtarĩria ũrĩa gwathiĩte na mbere, na mũthigari akĩmũũria igũrũ rĩa wĩra wake. John akĩmwĩra arĩ profesa. Mũthigari akĩhe John tigiti amwĩrire ndakamĩcirie ta faĩni. Nĩ marĩhi ma gĩthomo, akiuga. Rĩrĩa andũ marenda gũthoma ũndũ nĩ marĩhaga marĩhi ma gĩthomo. Maya nĩ marĩhi ma gĩthomo gĩaku wĩrute kwagaga kũriganĩrwo nĩ marũa maku rĩrĩa ũratwarithia ngari. Gĩa na mũthenya mwega profesa. Ta andũ no tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũtonaga kaingĩ. Nĩ tũriganagĩrwo nĩ kũhũra thimũ, gũcokia marũa ma nenda cia ũkinyanĩria, gũitĩrĩria mĩmera maaĩ, gũtũma ndũmĩrĩri cia gũkũngũĩra mĩthenya ya andũ ya gũciarwo, na mangĩ maingĩ. Mũtararando ũyũ no ũthiĩ na mbere. Ĩndĩ kũriganĩrwo nĩ mabataro maitũ ma kĩroho no gũkorwo na maumĩrĩra moru, makĩria gũkĩra kũheo faĩni. Makĩria tondũ tũrahiũrania na kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ ũtũũro witũ wa tene na tene. Reke tũthome igũrũ rĩa Ahibirania kũringa Jorodani, na tuone ũrĩa tũngĩruta kuma kũrĩ marĩa magereire. Ĩno nĩ lesson ya ithatũ, mũthenya wa Jumapili, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 12 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ kũringa Jorodani. Kũringa Jorodani. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 3 kuma mũhari wa 1 nginya wa 5, na Ndari 14 kuma mũhari wa 41 nginya wa 44. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩkĩ Ngai oririe Aisiraeli meharĩrie na njĩra ya mwanya nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ kũhanĩke? Nĩ tũthome Joshua 3 kuma mũhari wa 1 nginya wa 5. Riugaga atĩrĩrĩ:
Rũcinĩ tene Joshua na andũ othe a Isiraeli makiuma hau Shitimu magĩthiĩ nginya Jorodani na matanaringa mũrĩmo ũcio ũngĩ magĩikara hau. Thutha wa mĩthenya ĩtatũ-rĩ, anene magĩthiĩ kũndũ guothe gĩikaro-inĩ kĩu magĩatha andũ makĩmera atĩrĩ, rĩrĩa mũrĩona ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wanyu na muone athĩnjĩri Ngai o acio Alawii marĩkuĩte-rĩ, mumagare mume harĩa mũrĩ na mũrĩrũmĩrĩre. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrĩmenya njĩra ĩrĩa mũrĩgera, nĩgũkorwo mũtirĩ mwagera njĩra ĩyo rĩngĩ. No rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ kanyu na ithandũkũ rĩu nĩ hagĩe itĩĩna ta rĩa mĩkono 2,000, mũtikarĩkuhĩrĩrie. Nake Joshua akĩĩra andũ acio atĩrĩ, mwĩtheriei, nĩgũkorwo rũciũ Jehova nĩageka maũndũ ma magegania gatagatĩ-inĩ kanyu. Rĩu nĩtũthome ndari 14 kuma mũhari wa 41 nginya wa 44. Riugaga atĩrĩrĩ, no Musa akĩmoria atĩrĩ, mũraremera watho wa Jehova nĩkĩ? Ũndũ ũyũ ndũngĩgacĩra. Mũtikambate tondũ Jehova ndarĩ hamwe na inyuĩ. Nĩmũkũhotwo nĩ thũ cianyu, nĩgũkorwo andũ a Amaleki na a Kaanani nĩmakarũa na inyuĩ kũu. Nĩ ũndũ nĩmũhutatĩire Jehova, nake ndegũkorwo hamwe na inyuĩ, na nĩmũkũũragwo na rũhiũ rwa njora. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa mwĩĩro wao makĩambata marorete bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma, ona gũkorwo Musa ndoimire kambĩ ona kana ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩkiuma kambĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩgwetetwo ibuku-inĩ rĩa Joshua. Nginyagia haha thĩinĩ wa rũgano rwa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, ithandũkũ rĩrĩ rĩeyumĩrĩtie ũhoro-inĩ wa hekarũ thĩinĩ wa Thama 40 mũhari wa 21 na rũgendo-inĩ rwa Isiraeli kuma Sinai thĩinĩ wa ndari 10 kuma mũhari wa 33 nginya wa 36 na igeria rĩrĩa rĩtagĩire umithio rĩa kwambĩrĩria kũhota Kaanani thĩinĩ wa ndari 14 mũhari wa 44. Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru mũno thĩinĩ wa hekarũ na kĩarĩ na indo ithatũ, o kĩmwe gĩkĩonania ngwatanĩro ya mwanya na Ngai. Kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ ihengere iria ciarĩ na maathani 10, gĩa kerĩ kĩarĩ rũthanju rwa Harũni mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, na gĩa gatatũ kĩarĩ kĩbaba kĩa mana, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 16 mũhari wa 33 na Ahibirania 9 mũhari wa 4. Ithandũkũ rĩrĩ na meharĩria ma kũringa Jorodani nĩ ciaririkanirie Isiraeli atĩ matiaingĩraga Kaanani na hinya wao kana ihinda rĩao. Ũhotani ũngĩakinyanĩire akorwo tu nĩ mangĩarũmĩrĩire njĩra na ihinda rĩa Ngai. Ngai ũrĩa ũtaarĩirio aikarĩire gĩtĩ igũrũ wa makerubi arĩa mahumbĩrĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Thama 25 mũhari wa 22 na ndari 7 mũhari wa 89, na ũrĩa gũthiĩ gwake kuonanagio nĩ gũthiĩ gwa ithandũkũ, nĩaingĩrire Kaanani mbere ya Aisiraeli arĩ mũtongoria wa mbaara. Kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩtwo ta gwĩtheria thĩinĩ wa Joshua 3 mũhari wa 5 kana kwamũra gĩtaragĩria mũtaratara wa gũtheria ũhana ta ũrĩa warũmagĩrĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai mbere ya igongona rĩao hekarũ-inĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 28 mũhari wa 41 na Thama 29 mũhari wa mbere, na ũrĩa andũ a Isiraeli mekaga mbere ya Ngai kwĩyonania Sinai thĩinĩ wa Thama 19 mũhari wa 10 na mũhari wa 14. Gũtheria gũkũ kwarĩ na kweheria mehia na kweheria gĩko gĩothe. Watho oro ũyũ nĩ wonekaga thĩinĩ wa ndari 11 mũhari wa 18 ũtarainie na kĩama kĩrĩa Ngai aringaga. Wĩharĩria o ta ũyũ no wabatarainie ona mbere ya kũrũa mbaara-inĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 23 mũhari wa 14. Mbere ya Ngai kũrũĩra Isiraeli mbaara-inĩ, no nginya mangĩonanirie kwĩheana kwao na kũmwĩhoka ta mũtongoria wao wa mbaara. Kĩama gĩa kũringa Jorodani kĩarĩ kĩonie Aisiraeli atĩ kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani gĩa kũrutũrũra andũ aya kuma bũrũri ũcio kĩarĩ gĩa kwĩhokwo. We ũrĩa ũngĩathondekire njĩra ya kũgerera Jorodani gatagatĩ, no angĩahotire kũmahe kĩheo kĩa bũrũri ũcio. Mũthikĩrĩria, Ngai ndagayanagia Jorodani hĩndĩ ciothe. Ũteithio wake nduonekaga no ũhũthũ hĩndĩ ciothe. Ũreciria nĩ atĩa tũngĩkũria wĩharĩria wa kĩroho nĩguo tuone na tũkũrane ũteithio wa Ngai ithenya-inĩ ritũ? Ĩno nĩ lesson ya 3 mũthenya wa Jumatatũ
mweri wa 10 kana Oktoba tariki 13 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ Ngai ũrĩ muoyo wa Morirũ. Ngai ũrĩ muoyo wa Morirũ. Tũgũthoma Joshua 3 kuma mũhari wa 6 nginya wa 17. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ atĩa kũringa gũkũ kwa Jorodani gwa kĩama gũtwĩraga igũrũ wa mũhianĩre wa Ngai ũrĩa tũtungatagĩra? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 3 kuma mũhari wa 6 nginya 17, no haha tũkwamba gũkinyia wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake Joshua akĩra athĩnjĩri Ngai atĩrĩ, oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro mũthiĩ mbere ya andũ aya. Nĩ ũndũ ũcio makĩrĩoya magĩthiĩ mbere yao. Nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ngwambĩrĩria gũgũtũũgĩria maitho-inĩ ma andũ othe a Isiraeli, nĩguo mamenye atĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe o ta ũrĩa ndarĩ hamwe na Musa. Ĩra athĩnjĩri Ngai arĩa megũkuua ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro atĩrĩ, mwakinya hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Jorodani mũthiĩ mũrũgame Jorodani thĩinĩ. Nake Joshua akĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, ũkai haha mũigue ciugo cia Jehova Ngai wanyu. Ũhoro ũyũ nĩguo ũrĩmũmenyithagia atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ, na atĩ hatirĩ nganja nĩ akamũingatĩra Akaanani, na Ahiti, na Ahivi, na Aperizi, na Agirigashi, na Aamori, na Ajebusi. Atĩrĩrĩ, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Mwathani wa thĩ yothe nĩ rĩkũringa rũũĩ rwa Jorodani mbere yanyu. Na rĩrĩ, thurai andũ 12 kuma mĩhĩrĩga-inĩ ya Isiraeli, o mũhĩrĩga mũndũ ũmwe. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 3, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 13, tũrĩkĩrĩrie na wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, o we Mwathani wa thĩ yothe, marĩtoboka thĩinĩ wa rũũĩ rwa Jorodani-rĩ, maaĩ maruo marĩa maratherera maikũrũkĩte nĩ marĩtinĩka na meyũmbe hĩba. Nĩ ũndũ ũcio, rĩrĩa andũ moimagarire makiuma kambĩ nĩguo maringe rũũĩ rwa Jorodani, athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro magĩthiĩ mbere yao. Na rĩrĩ, nĩ gũkorwo rũũĩ rwa Jorodani nĩ rũiyũraga mũno rũgakĩra hũgũrũrũ ciaguo hĩndĩ ya magetha. No rĩrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩu makinyire rũũĩ rwa Jorodani, namo magũrũ mao magĩtoboka hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ, maaĩ marĩa moimaga mwena wa na igũrũ wa rũũĩ magĩtiga gũtherera maikũrũkĩte, makĩyũmba hĩba kũndũ kũraya mũno, nginya itũũra-inĩ rĩetagwo Adamu rĩrĩa rĩgũkuhĩ na Zarethani, namo maaĩ marĩa mathereraga marorete iria-inĩ rĩa Arafa, nĩrĩo iria rĩa cumbĩ, magĩtinĩka biũ. Nĩ ũndũ ũcio andũ makĩringa mang'etheire Jeriko. Athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova makĩrũgama mehandĩte wega kũndũ kũmũ gatagatĩ ka rũũĩ rwa Jorodani, nao andũ a Isiraeli othe makĩhĩtũka makĩringagĩra thĩ nyũmũ, o nginya rĩrĩa rũrĩrĩ rũu ruothe rwarĩkirie kũringa rũũĩ rũu rwa Jorodani. Kũringa rũũĩ rwa Jorodani nĩ gũtaarĩirio thĩinĩ wa Joshua 3 mũhari wa 5 nĩ kiugo gĩa Kĩhibirania Niflaot, kĩrĩa kiugaga ciama na morirũ, kĩrĩa gĩtaragĩria mawĩko manene ma Ngai na makonania ũrĩa arĩ wa mwanya, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 72 mũhari wa 18 na Thaburi 86 mũhari wa 10. Thutha ũcio Aisiraeli nĩ mecũranirie igũrũ wa mawĩko maya, na nĩ ũndũ wa ũguo makĩgoca Mwathani tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 9 mũhari wa 1, na makĩhunjia ũhoro wake kũrĩ mabũrũri tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 96 mũhari wa 3. Mĩthiro ya Misiri ĩrĩa yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 3 mũhari wa 20 na Mika 7 mũhari wa 15, kũringa Iria Itune, hamwe na ũtongoria wa Ngai werũ-inĩ tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 78 kuma mũhari wa 12 nginya wa 16, nĩ maririkanagwo marĩ morirũ manene. Andĩki a Bibilia nĩ moĩ na magĩkĩra mũkonde atĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ ndarĩ anyihanyihĩrwo kana akagirĩrĩrio nĩ ũũmbi wake. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka kana na kĩhibirania wa magegania mũno kũrĩ we kũũhingia, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Jeremia 32 mũhari wa 17. Rĩĩtwa rĩake na mũhianĩre wake nĩ cia magegania, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atirĩrĩ bũrũri 13 mũhari wa 18, na nĩ ikĩrĩte ũtaũku witũ. Mũgarũ na ngai cia mabũrũri macio mangĩ iria itangĩhonokania,
tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 96 mũhari wa 5 na Isaia 44 mũhari wa 8, Ngai wa Bibilia nĩ Ngai mũtũũra muoyo, ũrutaga wĩra na wĩ muoyo, ũrĩa arũmĩrĩri ake mangĩhoka metereire ũteithio wake ithenya-inĩ rĩao. Mũnabii Zakaria nĩ ahũthĩrire kiugo oro gĩkĩ kiumĩte gwĩ kiugo nĩ Flaut akĩrora rũciũ rwa Isiraeli thutha wa ũkombo wa Babuloni. Nĩonire atĩ Jerusalemu nĩ ĩngĩakirwo na andũ akũrũ maikarĩte thĩ kũu njĩra-inĩ cia mũciĩ ũcio mũnene, na tũhĩĩ na tũirĩtu twathakagĩra kũu. Kũrĩ aikari a mũciĩ ũyũ mũnene ũrĩa wonekaga o ũrĩ mũmomoku, arĩa monekaga marĩ ona nganja, Zakaria augire ũũ: Jehova Ngai mwene hinya wothe ekuuga ũũ: hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio no woneke ũrĩ wa magegania nĩ matigari ma andũ acio. No Jehova mwene hinya wothe ekũũria atĩrĩ, harĩ niĩ-rĩ, ũndũ ũcio no woneke ũrĩ wa magegania? Jehova mwene hinya wothe ekuuga ũũ: nĩngahonokia andũ akwa kuuma mabũrũri ma mwena wa irathĩro na wa ithũĩro. Nĩngamacokia matũũre Jerusalemu, nao magatuĩka andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wao wa kwĩhokeka na mũthingi. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Zakaria 8 kuma mũhari wa 6 nginya wa 8. Rĩu tũgũthoma Luka 18 kuma mũhari wa 18 nginya wa 27, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa icokio rĩa Jesũ kũrĩ arutwo ake rĩgwĩkĩraga hinya kwĩhokera Ngai maũndũ marĩa monekaga ta matangĩhotekeka? Nĩ tũthome ibuku rĩa Luka 18 kuma mũhari wa 18 nginya wa 27. Riugaga atĩrĩrĩ: mũnene ũmwe akĩmũũria atĩrĩ, mũrutani mwega, ingĩka atĩa nĩguo ngagaya muoyo wa tene na tene? Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ ona ũmwe mwega tiga Ngai we wiki. We nĩ ũĩ ũrĩa maathani moigĩte: ndũkanatharie, na ndũkanoragane, na ndũkanaiye, na ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, na tĩĩa thoguo na nyũkwa. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, maathani macio mothe ndũire ndĩmarũmĩtie kuma ndĩ o mũnini. Jesũ aigua ũguo akĩmwĩra atĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe ũtigarĩtie gwĩka. Thiĩ wendie kĩrĩa gĩothe ũrĩ nakĩo, ũhe athĩni mbeca icio, na nĩ ũkũgĩa na mũthithũ igũrũ. Ũcoke ũke ũnũmĩrĩre. Rĩrĩa mũnene ũcio aiguire ũguo akĩigua kĩeha mũno, tondũ arĩ mũtongu mũno. Jesũ akĩmũrora akiuga atĩrĩ, kaĩ nĩ hinya andũ arĩa atongu gũtoonya ũthamaki-inĩ wa Ngai-ĩ! Nĩ ũhũthũ ngamĩĩra ĩhungurĩre irima rĩa cindano gũkĩra gĩtonga gũtoonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nao arĩa maiguire ũhoro ũcio makĩũria atĩrĩ, nũũ ũngĩkĩhota kũhonoka? Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, maũndũ marĩa matahotekaga nĩ andũ nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Ĩno nĩ lesoni ya 3, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 14, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ ririkana. Ririkana. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 4, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩkĩĩ gĩatũmire Ngai ere Aisiraeli make kĩririkania? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 4, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa mbere tũkinyie wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩa andũ othe a rũrĩrĩ rũu marĩkirie kũringa rũũĩ rwa Jorodani, Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, thura andũ 12 kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ aya, o mũhĩrĩga mũndũ ũmwe, no mere moe mahiga 12 kuma gatagatĩ ka rũũĩ rwa Jorodani, handũ harĩa athĩnjĩri Ngai marũgamĩte, mamakue maringe namo mũrĩmo, makaige harĩa mũrĩrara ũtukũ ũyũ. Nĩ ũndũ ũcio Joshua agĩĩta andũ acio 12 arĩa athurĩte kuma kũrĩ andũ a Isiraeli, o mũhĩrĩga mũndũ ũmwe, akĩmeera atĩrĩ, thiĩi mbere ya ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wanyu, mũthiĩ o gatagatĩ ka rũũĩ rwa Jorodani. Mũndũ o mũndũ kũringana na mũigana wa mĩhĩrĩga ya Isiraeli oe ihiga rĩmwe arĩigĩrĩre kĩande, rũtuĩke rũũri gatagatĩ-inĩ kanyu. Mahinda marĩa magoka rĩrĩa ciana cianyu ikamũũria atĩrĩ, gĩtũmi kĩa mahiga maya nĩ kĩĩ? Mũgaciĩra atĩ gũtherera kwa maaĩ ma Jorodani nĩ gwatinithirio mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaringaga Jorodani-rĩ, maaĩ ma rũũĩ rwa Jorodani nĩ matinithirio.
Mahiga maya megũtuĩka kĩririkania gĩa kũririkanagia andũ a Isiraeli ũhoro ũcio nginya tene. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli magĩka o ta ũrĩa maathĩtwo nĩ Joshua. Makĩoya mahiga 12 kuuma gatagatĩ ka rũũĩ rwa Jorodani, kũringana na mũigana wa mĩhĩrĩga ya andũ a Isiraeli o ta ũrĩa Jehova erĩte Joshua. Nao magĩkuua mahiga macio nginya kambĩ yao, makĩmaiga kuo. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 4, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 9 tũkinyie wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake Joshua akĩhanda mahiga macio 12, akĩmaiganĩrĩra hau gatagatĩ ka rũũĩ rwa Jorodani harĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro marũgamĩte. Namo marĩ ho nginya ũmũthĩ. Nĩgũkorwo athĩnjĩri-Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro maikarire marũngiĩ hau gatagatĩ ka rũũĩ rwa Jorodani, nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ mekire maũndũ marĩa mothe Jehova athĩte Joshua, na magĩkwo o ta ũrĩa Musa athĩte Joshua mekwo. Nao andũ magĩkĩhiũha makĩringa mũrĩmo. Na andũ othe marĩkia kũringa o ũguo, ithandũkũ rĩa Jehova narĩo na athĩnjĩri-Ngai makĩringa makĩonagwo nĩ andũ othe. Andũ a mũhĩrĩga wa Rubeni na wa Gadi na nuthu ya Manase makĩringa mũrĩmo, meyohete indo cia mbaara, marĩ mbere ya andũ a Isiraeli o ta ũrĩa Musa amathĩte. Andũ ta 40,000 methagathagĩte na meyohete indo cia mbaara makĩringa mũrĩmo ũcio, marĩ mbere ya Jehova magĩkinya werũ-inĩ wa Jeriko. Mũthenya ũcio Jehova agĩtũgĩria Joshua maitho-inĩ ma andũ a Isiraeli othe. Nao makĩmwĩtigĩra matukũ mothe marĩa atũũrire muoyo o ta ũrĩa metigĩrĩte Musa. Ningĩ Jehova akĩĩra Joshua atĩrĩ: Atha athĩnjĩri-Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa ũira mambate moimire rũũĩ rwa Jorodani. Nĩ ũndũ ũcio Joshua agĩatha athĩnjĩri-Ngai acio akĩmeera atĩrĩ: Ambatai mumĩre Jorodani. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 4, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 18 tũrĩkĩrĩrie na wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ: Nao athĩnjĩri-Ngai makĩambata makiuma rũũĩ makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Marĩkia gũkinyithia magũrũ mao thĩ nyũmũ o ũguo-rĩ, maaĩ ma rũũĩ rwa Jorodani magĩcokana handũ hamo, ningĩ makĩiyũra hũgũrũrũ ciaruo o ta mbere. Na rĩrĩ, mũthenya wa 10 wa mweri wa mbere andũ acio makĩambata makiuma Jorodani, na makĩamba kambĩ mwena wa irathĩro wa Jeriko o kũu Giligali. Nake Joshua akĩiga mahiga marĩa 12 marutĩtwo rũũĩ rwa Jorodani kũu Giligali. Akĩĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ: Mahinda marĩa magoka rĩrĩa njiaro cianyu ikoria maithe macio atĩrĩ: Ĩ gĩtũmi kĩa mahiga maya nĩ kĩ? Hĩndĩ ĩyo nĩmũkamenyithia ciana cianyu ũhoro mũmeere atĩrĩ: Andũ a Isiraeli maringire rũũĩ rwa Jorodani rũhĩte rũgatuĩka thĩ nyũmũ. Nĩgũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩahũithirie maaĩ ma Jorodani mbere yanyu, nginya rĩrĩa mwarikire kũringa. Jehova Ngai wanyu ekire rũũĩ rwa Jorodani o ta ũrĩa ekire Iria Itune, rĩrĩa arĩhũithirie mbere itũ nginya rĩrĩa twarĩkirie kũringa. Ekire ũguo nĩgetha andũ othe a thĩ mamenye atĩ guoko kwa Jehova kũrĩ hinya mũno, na nĩgetha mũtũũre mwĩtigĩrĩte Jehova Ngai wanyu nginya tene. Bata wa mahiga maya nĩ gũtuĩka rũũri. Kiugo gĩa Kĩhibirania ot kaingĩ nĩ kĩnyitithanagio na kiugo kũgegania, na no gĩkorwo kĩrauga igũrũ wa ciama iria ciĩkagwo nĩ Ngai, na no ũrore gĩthomo kĩa ira, ta mĩthiro ya Misiri ĩrĩa yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 7 mũhari wa 3 na gũcokerithia Maathani 4 mũhari wa 34. Ningĩ no kiuge rũũri kana kĩheo kĩrĩ rũũri rwa nanja rwa ũma mũrikĩru kana mũnene. Kwa mũhiano mũkũnga nĩ rũũri rwa kĩrĩkanĩro, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 12 na wa 13. Thakame ĩrĩa yahakirwo ihingĩro cia nyũmba cia Isiraeli onayo ĩtagwo rũũri, thĩinĩ wa Thama 12 mũhari wa 13. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ Thabatũ nĩ rũũri rwa ũũmbi na rwa Ngai gũkorwo ho kũrĩa gũtheragia, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 31 mũhari wa 13 na wa 17, na Ezekieli 20 mũhari wa 12. Haha rũũri rũkoragwo rũhana ta kĩririkania gĩa kũririkania o rũciaro rũrĩa rwarũmĩrĩra igũrũ rĩa kĩama gĩa kũringa. Kiugo kĩririkania nĩkĩo Zikaron, kiumĩte he kiugo Zakar, nĩkĩo kũririkana, kĩrĩa kiugaga makĩria ya gĩĩko gĩa kũririkana tu.
gĩtaragĩria kũririkana kũrũmĩrĩirwo nĩ gĩko kĩrĩa kĩagĩrĩire tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 5:15 na gũcokerithia maathani 8:2. Kũbanga mahiga ma kĩririkano kũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 28 kuuma 18 nginya wa 22 na magongona marĩa marehire ciũria nyingĩ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 12 kuuma 26 nginya wa 27 na gũcokerithia maathani 6 kuuma 20 nginya wa 25 warĩ ũndũ wekagwo kaingĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Handũ ha gũcokera ciama rĩngĩ na rĩngĩ, Ngai nĩ athondekire iririkania iria ciarehire kĩririkano kĩa mawĩko make manene na macokio ma bata. Kwoguo rũũri rwarĩ rũkorwo ho tene na tene, kuonania bata wa kũiga kĩama gĩkĩ kĩa Mwathani meciria-inĩ ma andũ othe mĩndĩ na mĩndĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩũrio kĩa njiarwa iria igoka nĩ gĩa bata amu kĩũrĩtio na njĩra ya mũndũ kĩũmbe atĩrĩrĩ: mahiga maya nĩ makĩ kũrĩ we? O rũciaro no nginya rwĩcũranie na rũtaũkĩrwo ũrĩa mahiga maya maugĩte kũrĩ o ene o mũndũ kĩũmbe. Wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai wa ciama no ũtũũrio muoyo akorwo tu o rũciaro no rwĩmenyere bata wa mawĩko manene ma Jehova ruo rwene. Wĩtĩkio ta ũcio no ũrehe ũtiganu mũnene gatagatĩ ga gũtũũrĩra na wĩhokeku mĩtugo ya Bibilia na ũndũire na ndini nguũ ya rũciaro rũrĩa rwĩ muoyo ĩrĩa yumĩtwo bata na wendo wayo wa kĩĩmerera. Mũico-inĩ nĩ tũbatiĩ gũtua wĩtĩkio witũ wa Bibilia witũ ene. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ makĩria ma ithe maitũ ma tene mangĩtĩkia ithenya-inĩ ritũ. Mũthikĩrĩria, nĩ iririkania imwe irĩkũ iririkania ciaku kĩũmbe kuma rũgendo rwaku na Mwathani igũteithagia kũririkana ũrĩa agwĩkĩire? Ĩno nĩ lesson ya 3, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 15, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Jumatano ĩno nĩ kĩriganĩro. Kĩriganĩro. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 4 kuma mũhari wa 20 nginya wa 24 tũkĩrongoreria mĩhari ĩno: atirĩrĩri bũrũri 3 mũhari wa 7, atirĩrĩri bũrũri 8 mũhari wa 34, Thaburi 78 mũhari wa 11, gũcokerithia maathani 8 mũhari wa 2 na Thaburi 45 mũhari wa 17. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: warĩ ũndũ wa bata mũno nĩkĩ kũririkana mawĩko manene ma Mwathani? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 4 kuma mũhari wa 20 nginya wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Joshua akĩiga mahiga marĩa 12 marutĩtwo rũũĩ rwa Jorodani kũu Giligali. Akĩĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ: mahinda marĩa magoka rĩrĩa njiaro cianyu ikoria maithe macio atĩrĩ, ĩ gĩtũmi kĩa mahiga maya nĩ kĩĩ? Hĩndĩ ĩyo nĩ mũkamenyithia ciana cianyu ũhoro mũmere atĩrĩ: andũ a Isiraeli maringire rũũĩ rwa Jorodani rũhũĩte rũgatuĩka thĩ nyũmũ. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩ ahũithirie maaĩ ma Jorodani mbere yanyu nginya rĩrĩa mwarikire kũringa. Jehova Ngai wanyu ekire rũũĩ rwa Jorodani o ũrĩa ekire Iria Itune rĩrĩa arĩhũithirie mbere itũ nginya rĩrĩa twarĩkirie kũringa. Ekire ũguo nĩgetha andũ othe a thĩ mamenye atĩ guoko kwa Jehova kũrĩ hinya mũno na nĩgetha mũtũũre mwĩtigĩrĩte Jehova Ngai wanyu nginya tene. Rĩu nĩ tũthome atirĩrĩri bũrũri 3 mũhari wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: andũ a Isiraeli nĩ mekire ũũru maitho-inĩ ma Jehova, makĩriganĩrwo nĩ Jehova Ngai wao na magĩtungatĩra ngai cia Baali na cia Ashera. Nĩ tũthome ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 8 mũhari wa 34. Ugaga atĩrĩrĩ: na matiacokire kũririkana Jehova Ngai wao ũrĩa wamahonoketie akamaruta moko-inĩ ma thũ ciao ciothe iria ciarĩ mĩena-inĩ yao yothe. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 78 mũhari wa 11 ũkauga atĩrĩ: nĩ mariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ekĩte na makĩriganĩrwo nĩ magegania marĩa amonetie. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 8 mũhari wa 2 na mũhari wa 18. Mũhari wa 2 ugaga atĩrĩrĩ: ririkanai ũrĩa Jehova Ngai wanyu amũtongoririe njĩra-inĩ yothe kũu werũ-inĩ mĩaka ĩyo 40, akĩenda mwĩnyihie na amũgerie nĩguo amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ cianyu,
kana hihi nĩ mũkamenyagĩrĩra maathani make kana aca. Naguo wa 18 ũkauga atĩrĩ, no rĩrĩ, ririkanagai Jehova Ngai wanyu, nĩ gũkorwo nĩwe ũmũheaga ũhoti wa kwĩgĩĩra na ũtonga, na nĩ ũndũ ũcio agakĩhingia kĩrĩkanĩro gĩake, kĩrĩa arĩkanĩire na maithe manyu ma tene na mwĩhĩtwa, o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Thaburi 45 mũhari wa 17, ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma ũtũũre ũririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa, nĩ ũndũ ũcio ndũrĩrĩ igatũũra igũkumagia tene na tene. Mũthikĩrĩria, rora gũcenjio kwa arĩa maragĩrio thĩinĩ wa Joshua 4 mũhari wa 23. Maaĩ ma Jorodani meragwo nĩ mahũire mbere yanyu, ũguo nĩ kuuga mbere ya Aisiraeli arĩa makoretwo maringa Jorodani. Mũgarũ na ũũ, Iria Itune rĩragwo rĩahũire mbere itũ, arĩa marĩ muoyo kuma rũciaro rwa mbere arĩa magereire thama. Maũndũ maya merĩ magereirwo nĩ njiarwa igĩrĩ ngũrani nĩ mahanainie bata wamo, ũrĩa wahotithirie rũciaro rwa kerĩ kũgerera ũira wa aciari ao kwĩmenyera rĩngĩ bata o ũcio wa kũringa Jorodani o ene. Kaingĩ tuonaga kĩriganĩro tarĩ ũndũ ũkoragwo na andũ othe. Ĩndĩ kĩriganĩro maũndũ-inĩ ma kĩroho no gĩcũngĩrĩria maumĩrĩra moru. Nginyagia ũmũthĩ, tũngĩkorwo nĩ tũrenda gũtũũria ngumo itũ ta andũ mena rĩtana na wĩra wa mwanya, no nginya tũthondeke mahinda ma kĩririkano gĩa kĩroho ma ithuĩ ene na ma mũingĩ, nĩguo tũikare tũrongoreirie kũrĩa tumĩte, ithuĩ tũrĩ a, na kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ. Rĩu tũgũthoma Akorinitho wa mbere 11 mũhari wa 24 na wa 25, na Johana 14 mũhari wa 26, tũcoke tũcokie ciũria ici. Nĩkĩĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkana hĩndĩ ciothe ũrĩa Kristo atwĩkĩire? Nĩkĩĩ kĩngĩ gĩa bata tũtarĩ na ũndũ ũyũ? Nĩ tũthome Akorinitho wa mbere 11 kuma mũhari wa 24 nginya wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ, na arĩkia gũcokia ngatho akĩwenyũranga akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ nĩguo mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe thutha wa kũrĩa irio akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩkĩnyuagĩra nĩguo mũndirikanage. Narĩo ibuku rĩa Johana 14 mũhari wa 26 rĩkauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, we mũteithia na nĩwe Roho Mũtheru, ũrĩa Baba agatũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩ akamũruta maũndũ mothe na mũririkanie ũrĩa wothe ndĩmwĩrĩte. Ellen G. White nĩ ataũkĩirwo wega atĩ tũtekwĩrora kũringana na ciĩko cia Ngai cia tene na kũguũrĩrio, nĩma nĩ tũkwaga mayũ ma gũkaruta wĩra witũ rũciũ. Augaga atĩrĩrĩ, tũtirĩ ũndũ tũngĩtigĩra wa rũciũ tiga atĩ nĩ tũkũriganĩrwo njĩra ĩrĩa Mwathani atũtongoreirie na ũrutani wake thĩinĩ wa history itũ ya hau kabere. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Life Sketches, karatathi ka 196. Mũthikĩrĩria, ona akorwo he bata kũririkana maũndũ ma tene na ũrĩa Mwathani arutĩte wĩra ũtũũro-inĩ waku-rĩ, nĩkĩĩ no nginya o mũthenya ũikaranie nake na ũma wa wendo wake na gũkorwo nake ihinda-inĩ rĩrĩ? Ĩno nĩ lesson ya 3, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 16, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ thutha wa kũringa Jorodani. Thutha wa kũringa Jorodani. Agarũrire iria rĩgĩtuĩka thĩ nyũmũ, nao andũ makĩhĩtũkĩra kũu maaĩ-inĩ na magũrũ. Ũkai tũmũkenere. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 66 mũhari wa 6. Kũringa Iria Itune na Jorodani nĩ cionereria cia ihinda rĩerũ history-inĩ ya Bibilia, na merĩ nĩ makoragwo na bata wĩna rũũri. Tũkũrora ũhoro ũyũ thĩinĩ wa icigo ici. Thaburi 66 mũhari wa 6 ĩrĩa twakorwo twathoma. Thaburi 114 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7 ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Isiraeli moimire bũrũri wa Misiri, nyũmba ya Jakubu ĩkiuma kũrĩ andũ a rũthiomi rũngĩ-rĩ, Juda gwatuĩkire handũ ha Ngai haamũre, na Isiraeli gũgĩtuĩka nĩkuo arĩathanaga. Iria rĩonire ũguo rĩkĩũra,
naruo rũĩ rwa Jorodani rũgĩcoka na thutha. Irĩma igĩtũhatũha ta ndũrũme, natuo tũrĩma tũgĩtũhatũha ta tũgondu. Kaĩ wonire atĩa we iria, nĩguo ũũre nawe Jorodani tondũ wacokire na thutha? Inyuĩ irĩma muonete kĩ, nĩguo mũtũhatũhe ta ndũrũme, na inyuĩ tũrĩma nĩguo mũtũhatũhe ta tũgondu? We thĩ ta kĩinaine ũrĩ mbere ya Mwathani, ũrĩ hau mbere ya Ngai ũcio wa Jakubu. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Athamaki wa kerĩ 2 kuma mũhari wa 6 nginya wa 15, no haha tũkwamba gũkinyia wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ: Ningĩ Elija akĩmwĩra atĩrĩ, ikara haha, tondũ Jehova nĩ andũmĩte thiĩ Jorodani. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, na o ta ũrĩa we ũtũũraga muoyo-rĩ, niĩ ndigũgũtiga. Nĩ ũndũ ũcio, o eerĩ magĩthiĩ na mbere na rũgendo. Nao andũ 50 a thiritũ ya anabii magĩthiĩ makĩrũgama haraya, marorete harĩa Elija na Elisha marũngiĩ, hau rũĩ-inĩ rwa Jorodani. Nake Elija akĩruta nguo yake ya igũrũ, akĩmĩkũnja, akĩgũtha maaĩ nayo. Namo maaĩ makĩgayũkana mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, nao eerĩ makĩringĩra thĩ nyũmũ. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 2, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 9, tũrĩkĩrĩrie na wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: Rĩrĩa marĩkirie kũringa-rĩ, Elija akĩĩra Elisha atĩrĩ, njĩra atĩrĩ, nĩ atĩa ingĩgwĩkĩra itaneherio harĩwe? Nake Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, ngwenda kũgaya hinya wa roho waku maita 2. Nake Elija akiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio wahoya nĩ ũndũ mũritũ, no rĩrĩ, wanyona ngĩeherio harĩwe-rĩ, nĩ ũgũtuĩka waku, no waga kũnyona, ndũgũtuĩka waku. Na rĩrĩ, rĩrĩa mwatwaranĩte makĩaragia, o rĩmwe ngari yarĩrĩmbũkaga mwaki na mbarathi ciarĩrĩmbũkaga mwaki ikiumĩra, na ikĩmatigithũkania eerĩ, na Elija akĩambata igũrũ arĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Elisha ona ũguo agĩkaya akiuga atĩrĩ, ũi babaĩ, ũi babaĩ, ngari cia ita na haici a mbarathi a Isiraeli. Nake Elisha ndacokire kũmuona rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo akĩaũra nguo ciake agĩcitembũranga. Nake akĩoya nguo ya igũrũ ĩrĩa yagwĩte kuma harĩ Elija, na agĩthiĩ akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Jorodani. Ningĩ akĩoya nguo ĩyo ya igũrũ yagwĩte ĩkoima harĩ Elija, akĩgũtha maaĩ nayo. Akĩũria atĩrĩ, rĩu akĩrĩ ha Jehova Ngai wa Elija? Na rĩrĩa agũthire maaĩ, makĩgayũkana maita 2 mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, nake akĩringa. Andũ a thiritũ ya anabii kuma Jeriko arĩa macũthĩrĩirie makiuga atĩrĩ, roho wa Elija rĩu ũrĩ igũrũ rĩa Elisha. Nao magĩthiĩ kũmũtũnga, makĩinamĩrĩra thĩ mbere yake. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ harĩ maandĩko manyitithanagia mahinda maya merĩ ma kũringa, na makonania ũrĩa maugĩte, ũndũ ũrĩa wonanagia makĩria ya kũrĩa mahanĩkĩire. Thĩinĩ wa Thaburi 66 mũhari wa 6, mũini wa Thaburi nĩ akũngũyagĩra gĩĩko kĩa Ngai gĩa kũhonokania ũtũũro-inĩ wake, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 66 kuma mũhari wa 16 nginya wa 19, na njĩra ya kũrora mĩhiano ya history ya kũringa Iria Itune na Jorodani. Thaburi 114 onayo nĩ nyitithanagia maũndũ maya merĩ. Ti tondũ mwandĩki ndonire ũtiganu ũrũmanĩrĩire gatagatĩ kamo, no nĩ tondũ wa bata wa mathomo ma ndini ũrĩa ũhanaine thĩinĩ wa kũringa maita maya merĩ. Kwoguo maũndũ maya merĩ monekaga makĩrehe ũgarũrũku wa mũikarĩre Isiraeli, kuma ũkombo nginya kũrekererio, ningĩ kuma kũũrũra matarĩ bũrũri wa gũikara nginya kũgĩa bũrũri. Thĩinĩ wa thaburi ici mĩhiano ya kũringa maita maya merĩ kuonanagia ũgarũrũku wa mũikarĩre wa mwandĩki, kuma kũhinyĩrĩrio, ũkĩa, kwaga hinya na gĩconoko nginya ũgitĩri, ũgima, ũhonokio na gĩtĩo. Ningĩ no hau Jorodani ũtaũri wa Elija wekĩkĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩama, o ta kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua. Kũrĩ Elija kũringa nĩ kwarehire ũgarũrũku ũrĩa mũnene mũno wa kĩrathi ũtũũro-inĩ wake. Nĩ atwarirwo matu-inĩ. Kwĩ Elisha, ũgarũrũku ũyũ no wa bata. Mũteithia wa mũnabii ũyũ
tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 19:21 nĩ atuĩkaga mũnabii wa bũrũri, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 2:22. Rĩu tũgũthoma Mathayo 3:16 na 17 na Mariko 1:9. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa andĩki a kĩrĩkanĩro kĩerũ monanagia ũrĩa rũũri rwa kĩroho rugaga rwa rũũĩ rwa Jorodani? Nĩ tũthome Mathayo 3:16 nginya 17. Riugaga atĩrĩrĩ: Jesũ arĩkia kũbatithio o ũguo-rĩ, akiumĩra maĩ-inĩ. Kahinda o kau igũrũ rĩkĩhingũka, nake akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ta ndutura akĩũmba igũrũ rĩake. Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ: ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, na nĩ ngenaga mũno nĩwe. Narĩo ibuku rĩa Mariko 1:9 ũkauga atĩrĩ: na rĩrĩ, matukũ manini mathira, Jesũ agĩũka oimĩte itũũra-inĩ rĩa Nazarethi, bũrũri-inĩ wa Galili, akĩbatithio nĩ Johana rũũĩ-inĩ rwa Jorodani. Wĩra wa Jesũ wa gũkũ thĩ ta mũrũgamĩrĩri wa Isiraeli nĩ ũrũmagĩrĩra mũtaratara wa history ya Isiraeli ya tene. Jesũ nĩ agereire Iria Itune na Jorodani. Nĩ etagwo aume Misiri thutha wa watho wa gĩkuũ thĩinĩ wa Mathayo 2:14 nginya 16. Agaikara matukũ 40 werũ-inĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 4:2, o ta mĩaka ĩrĩa 40 ya Isiraeli ya tene, na ta ũgarũrũku kuuma ũtũũro wake kĩũmbe nginyagia wĩra wake wa mũingĩ-inĩ, nĩ abatithagĩrio Jorodani, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 3:16 na 17 na Mariko 1:9. Thutha ũcio mabuku ma Ahibirania 3 na Ahibirania 4 nĩ monanagia bata wa kũringa Jorodani na makarehe kũingĩra Kanani tarĩ kuonania kũhurũka gwa ũtugi, kũrĩa Akristiano maingĩraga kũgerera wĩtĩkio. Ĩno nĩ lesson ya 3, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 17, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ: thoma na kinyi maũndũ marĩa Isiraeli magereire rũgendo-inĩ rwao magĩthiĩ Kanani. Thoma gĩcigo gĩa 3 na gĩa 4 cia ibuku rĩa Joshua na wandĩke wĩharĩria wao na kũringa Jorodani makĩingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro. Nĩ tũbatiĩ gũikara tũkĩrutaga ngoro na meciria na njĩra ya kwĩririkania na morutani marĩa Mwathani arutire andũ ake a tene. Ningĩ kũrĩ ithuĩ, o ta ũrĩa abangire gũkorwo kũrĩ o, mathomo ma kiugo gĩake megũtũũra marĩ ma gũtũgegia na gũtũkenia. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa The SDA Bible Commentary, ibuku rĩa 2, karatathi ka 994. Ningĩ nĩ andĩkĩte atĩrĩrĩ: Isiraeli ya ihinda rĩrĩ ĩrĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũriganĩrwo nĩ Ngai na gũtwarĩrĩrio ũhoi-inĩ wa ngai cia mĩhianano gũkĩra andũ a tene. Mĩhianano mĩingĩ nĩ ĩthathaiyagwo nginyagia nĩ arĩa maugaga nĩ arũmĩrĩri a Thabatũ. Ngai makĩria nĩ erire andũ ake a tene metheme na ũhoi wa mĩhianano, amu mangĩeheririo ũtungata-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, kĩrumi gĩake nĩ kĩngĩamanyitire, no mangĩamwendire na ngoro ciao ciothe na mĩoyo yao yothe na hinya wao wothe, nĩ angĩamarathimire na indo nyingĩ cia kũhũthĩra na cia kũiga, na nĩ angĩamehereirie mĩrimũ. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Testimonies for the Church, ibuku rĩa mbere, karatathi ka 609. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: arĩrĩriai kĩrathi-inĩ kĩanyu igũrũ rĩa kũringa Jorodani gwa kĩama. Ũngĩtarĩria ciama atĩa? Nĩkĩĩ kuonekaga ta Ngai ataringaga ciama ta icio ũmũthĩ? Kĩũria kĩa 2: nĩ njĩra irĩkũ ũngĩra kĩrathi kĩanyu cia kũgirĩrĩria kĩriganĩro gĩa kĩroho? Onakorwo no harĩ bata tũthiĩ na mbere kũgĩa na ndũgũ ĩrĩa ĩthiaga na mbere na kũgarũrũka na Ngai-rĩ, no tũtigake ũkristiano witũ igũrũ rĩa maũndũ maya ma hinya mekirwo o tene-rĩ, tũngĩhota atĩa kũhũthĩra maũndũ marĩa twanagerera marĩ iririkania cia ũrĩa Ngai anaruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ? Kĩũria gĩa 3: ũreciria Thabatũ ĩngĩhota atĩa na njĩra ĩmwe gũtũteithia kũririkana ũteithio wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ?
na na njĩra ĩngĩ ĩtũhe kĩonereria kĩa ũhurũko ũrĩa twĩrĩirwo ũthamaki-inĩ wake. Nĩ atĩa Thabatũ yonanagia to kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũririkana tu, no nginyagia kĩrĩa tũngĩrĩgĩrĩra rũciũ. Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, nĩtwakinya mũthia wa lesson ya gatatũ. Lesson ya 4 nĩyo tũrorete rĩu na ĩrathomwo tarĩki 18 nginya tarĩki 24 mweri wa Oktoba mwaka wa 2025, na kiugo kĩa lesson ĩno ya 4 nĩ mbara ĩrĩa yacũngĩrĩirie mbara iria ingĩ ciothe. Mbara ĩrĩa yacũngĩrĩirie mbara icio ingĩ ciothe. Rĩngĩ nĩ ũkorwo na ithuĩ kahinda kau tũgĩthikĩrĩria. Mwathani akũrathime na agwĩke wega, nĩ tũcokie ngatho. Thank you Ngai witũ nĩ gũtũkinyĩria kahinda kau twakinya twaigua kiugo gĩaku. Tũkũhoya gĩthiĩ na mbere gũkũra thĩinĩ witũ na twaranwo na mũndũ o mũndũ harĩa arĩ, na igue mahoya make twahoya. No muge gĩkeno gĩaku Aba, thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen.